Tukumulika mathogora ma indo thiini wa thoko ya Embulbul kaunti-ini ya Kajiado na thoko-ini ya Kipleft Moro kaunti-ini ya Nakuru. Thoko-ini ya Embulbul mucere wa biriani kilo imwe urendio ciringi 130, mucere wa basmati ukendio ciringi 260, mucere wa sidano urendio ciringi 170, pishori ikendio ciringi 200, mboco muthemba wa yellow beans cirendio ciringi 160, mboco muthemba wa nyayo cikendio ciringi 140, mboco muthemba wa irimu kilo cirendio ciringi 130, rose coco kilo irendio ciringi 140, jahi kilo imwe cirendio ciringi 150, na kokamande kilo imwe gakendio ciringi 280. Thoko-ini ya Kipleft Moro kaunti-ini ya Nakuru maembe kreti imwe marendio ciringi 1,500, melon kilo imwe kendio ciringi 55, ibabai rirendio gatagati ga ciringi 70 na ciringi 200 kuringana na unene warĩo, irigũ rĩmwe rirendio ciringi 10, ngoro imwe ikendio ciringi 1,300, nyanya kreti cirendio ciringi 2,000, waru ya cangi ikunia rimwe rirendio ciringi 3,000, macungwa ikunia makendio gatagati ga ciringi 4,000 na ciringi 4,500, gitunguru gia saumu kotoni ya kilo 10 kirendio ciringi 3,800, matumbe ma grade marendio ciringi 500 turemwe, na mo kienyeji makendio ciringi 750. Na macio nĩmo tũkũtete gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.